Kamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega ho muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Ruma ni rucini rugukorwo rwina maundu maingi kidogo maitho mothe meroretio kuria mwena wa igoti-ini High Court ni tugukorwo tugithie ku andikitwo a mohoro ni mambikite kambi mwena ucio ni tugukorwo tukiaraniria nao tugukorwo tukigua ni atia kurathie na mbere na ni mariku matanyitwo umwe wamo ni ati cira wa kuhagura kana kuhagurwo kwa munini wa president muhagure Rigathi Gachagua na guo niguo ugukorwo ugithikiririo ni majaji matatu rucini rwa muthi niguo nete already ni gutumitwo marwa hena mawakiri megwitwo Jindo Matiba and Company Advocates ni makoretwo matumite irwa kuri Lady Justice Martha Koome makorwo makiuria batawa gukorwo kwina majaji maya no ikarire thi muthenya wa Saturday mweri 19 Juma mweri 19 akiuga ni gukorwo kwina majaji matatu uguo macio ni moto gukorwo tukira rucini rwa muthi no turicoka nyingi turanie kumanagia na haha ri bururi wiha bururi urathie nako tugukorwo twiha twita bururi kwina mutongoria munini wa mutongoria wa president muhagure na kwina ugenyingi nake tureta nominated tuna muthuri ti prof Kagwanja ukatu gera muthuri karibu sana Ndaigwa nginya wasira na ni hagurirwo kurigitwo ko hagurirwo ni mariri gutwira akiuga njuke tu na ndakiona very patriotic niriri niguo tu ndi akapenguria niguo gwathiago no muthenya wa iro rakiri na iyo na kwaje ikite nginya jacket ire ya muthe ndirakwira tukapenguria niguo Utirikana geithia erori rucini ruru na karibu sana erori Kimuri o handu mwaruma ni ngeithi nyingi muno na ngumuhoera muthenya mwega na tutirithani itena riri karibu asante aboikirie theinge tugeithio ni muthuri ti Sharuthi munyi ngeithie eroreri itu o haria mari andikimere turiega ona kwina maundu maria mothe mekuo ni nyenda kuga Kiambu ni kwega tondu nikuo tukiwe muno mutigakenjire ati ndikahutie Kiambu na njoke njire family ya Micro lost his dad pole ni agucia na hurukio Thursday kwa Micro ni kundu gitagwo igegania ndio kana no igegania ndikowe kwa Mburu kuria kwa Mburu na gitagwo Ndonyero na mundu gwitwo Ankosari kwa Micro gikehiga ringi gwa Catholic Church igegania tudikimere pole muno family joy muno may God rest their dad's soul in eternal peace kutikire goko karibuni sana jaba ya wira ndari ku muthi niwe utunyitireire kuria mwena wa Kamiruri kuria Nyiri kuria muthuri murata itu ugwitwo Kihara wa Gathua arahurukio muthenya wa muthi nje tungiona umwe wa andikitwa mohoro mwena ucio think ni Kamau tungimu ni junior ona kende guthie mwena ucio na hihi tota kwaraniria na ihura imwe kwa imwe kuma mwena ucio kuguo no ukoretwo anyitireire horo ucio na tukakira family na arata na memerekia the fraternity othe ya memerekia thiini wa bururi utuka wa polisi na muthuri ugwitwo Kihara wa Gathua aroma makwega kuraga amen prof twanjirie na utuko wa hiyo ndaihu tukiuma kuri utuko wa hiyo ndaihu tugiuka riu nginya igituika riu ni short daggers ati mundu aragukuhiriria aguturumbe haha twi muthuri rucini ruru twetereire kumenya uria kurikarite kuri goti-ini ni ngoba kwariria mwiroreri wa Kimuri
na muthikiriria uria hihi ungikwa githikiriria na kamera ati maundu maya umakuaga na moto nigetha marito magatuika ungikua maundu maya no rito ucio uroneka wata kwa isia ngeji ciothe cumbi mai cukari ciothe ihaice na mwisho-ini ni ukona thina njugire handu hangi ni ona ingiingatwo Kenya ndikwehera Kenya cihami na ndirarega kuhama ni undu wa kindu kimwe na nguikara guku tondu gutiri kundu kungi ukona entertainment ya muthemba uyu gutiri kundu kungi no ngithii kugakora entertainment ya ikirite ino ati twambiririe 2023 makiria mburi ya uhuru na nditimurano yari nene wanyita twacoka tuima hau tuoka nditimurano ya 2024 ya Gen Z na hau gatakati tiagitio managi katika hau kuma Gen Z ri twaigua oro rimwe ni kwagea na thirikari etagwo broad based, in other words thirikari na jikariro nene tondu ni broad jikariro broad based government naigua ni kuma broad based government ri murumo akihurira thimu murata wakwa mataraihaniririe na Gachagua kijau-ini twathie ngimuria muragethie ku akijira riu ni mona namba kare namba iragite uguo namba ni yonekire na watara itiria Raila na Ruto marĩ nacio bunge ya muhuro National Assembly itiranyihagira 200 imatukanĩtie ciao uguo na wacoka warora aria maranyitana nao wakore ni UDM kuria North Eastern na aria manyitanite nao ukona matiragite namba cia ku impeach the 230 plus ishirendekanaga woka Senate it's even worse tondu marana 80% tondu between Raila na Ruto ite ciao cirokaga kindu 55 na marendo 45 cia kumu impeach na hindu tutitarite ile cia kando iranyitana na ki nao uguo oro uyu ti mugeni muno ni wetereirwo na wokaga ona Gachagua ni amenyaga ni uroka tene ndiwe umuthi ni ngukite guthoma na ngucia munyui-ini akundeithia hanini haha ideology na gikuyu itagwo atia ideology na gikuyu tondu githweri ni njui ni itikadi na akorwo ideology iria radical igetwo itikadi kali gikuyu karathinga iria meragwo makalasinga wa siasa kali wenye siasa kali aya riu ni itikadi ideology itikadi kali riu turuga mirugamo eno riu kiria kiambiririe ndia Gachagua amenyire uria kuhana na uria kurathie gukigia bara ya mirugamo radical ideologies Gachagua akimenya thayo wake ukonekera igoti-ini to ni arora njire yothe uri hana Raila na Ruto nake akimenya bara yake kana kuhona gwake gokira parliament thutha ucio ri gokira kuhuthira thirikari na njire ria ekuhota tondu bara ya igoti-ini nda in control niwona riu ri iyo ni gwisia wathoma karatathi gakwa Sunday Nation daragio horo wa Ruto's impeachment strategy and Mount Kenya no kirite ndagwikira hau ni Gachagua response tondu Gachagua mwene ni amenyete atiriri impeachment process itu na wakirie gutwira haha ri ikoragwo na kuna nene muno gap nene muno nikyo kuona macira mothe kana ni ma county governors kana ni amao mothe maragera Senate no nginya mathi igoti-ini na tiguo kwagiriire tondu America ri hindi ya impeachment Senate etwikaga igoti ria impeachment na rigetha capacity yothe riria ingihoteka na gacoke kaheo address time nginya ichunguze case yo within in the best way possible tondu igoti ritiago mathaa aikoro kuringana uria ciro hana na wiro uria uroneka riu mwisho-ini wa impeach ni Senate ya America nduri kundu kungi ungithie ni hau na ni ucio ni wathira na ni wa solve thina ucio wa bururi no na ugigakinya impeachment ni ucuguthitwe undu twaragwo kuguo gutengerio tondu maramenya wathi kuria kana kesi ni kurugama kana ndikurugama na matirenda gutia mbeca ciao riu kire magikaga ni makurehaga impeachment magenda guku embarrass ona makimenyaga nduri na cira
tondu nukaregwo niki ni Senate. That was the Clinton case. Clinton yari ya kumwe embarrass tu na nigetha mutumia wake nake amenye uria ku react tondu makimenya mutumia wake ni akenda kurugama uguo target ndiari Clinton ni monete hanene target ndiari Clinton yari ki mutumia to ni akarugamana ni ramuhutirie uhoro ucio ni ramuhutirie riu na njira nguhiri uguo rono muthi ti undu mugeni ni umwe wa mitaratara ire thite na mbere no ngiarorire Gachagua mwene naki akiuhiga akimenya ndeguthia ri wiki guthie na andu you have to riu agitwara cira wake magoti meri igoti ria mbere ni the court of law ria wakiri munyuye mathiaga ria ringi ni court of public opinion ria muingi igoti ria muingi riu nikio kumwona bunge National Assembly akiaria mathaa meri nigetha igwithie muingi thina wa kiroim oroima kuguo riu akiaria haria na riria aririe ona atanaroka meciria make matiari guthikiririo ni mundu ngetiga ni abamenya cira wake ni mutwe na ona angikate ndangigarura acio uguo arenda we raia enyite ki meciria make agicoka kiuma ku agiuka Senate na mbere yo nukulikana ni address to press conference agicoka agiuka Senate Senate ikinyita andu a National Assembly ikimathigitha nginya ikamba-ini gutire joku nene umuthi ta mutuse koratika gutire muikamba wakorwo uciaritwo wa muthemba ucio ikamba metanaga ndia ato ndia ndorero ati ugathambire urero hakiri yaku ira ikamba ndorete ka joku makiuga ti wako ni gukona ti ni gukona okay ari ngongo wa nyina andu makakurega piu ndu wore wathigithwo riu hakinya thaa 8 ri hindi ya impeachment hindi yo niguo na andu a National Assembly no ura methete James Orengo na njira ngwe kuriukia barere ya Mugikuyu na Mujaruo ya soka very deliberate ati Mugikuyu na Mujaruo mathigithane tondu butire bisha kaigira hakiri cia Mugikuyu tiga Orengo yani rita ria keri andu aitu agithumo makahuthirwo tangacibu ikananyita riu uri muico-ini ri ni wakiona uria gwagithii tondu kisi ya kiuma National Assembly githii Senate yauma Senate ri riu yocoka ringi court of public opinion hwaini ucio ngiathire ba kanu handu hanyuagwo taska kana kindu kingi nginya kundu kurugarugagwo ni mukurino nyimbo iria ciinagwo no cia mauma ngwire na njira ngui andu aitu are so radicalized riu niguo ndirakira uhoro wa siasa itikadikari siasa cia mirugamo miruru siasa cia mirugamo miruru riu niho hakinyite muico-ini no turicoka nguri atiriri muthuri ti Raila Odinga na kiama giake kia ODM kao ni gathirira hau karugano kao tondu ariri ni makihuthika ni magucio na moka na urauga oeri President William Ruto na munini wake Muhagure Gachagua oeri ni monete kuria uhoro uyu rathi koguo Ruto akona ne go need numbers na auga muthuri ekura ekwa ne twathira tondu numbers already ni cionekana riu ri macoka magira James Agre Orengo ni agirika ni agire oka areho na kiatuika atiri no kurugamirira bunge kumanagia na haha ri nyambe nguhithie giki ri ni karugano ka ODM ni gathirira hau to muthuri nake ni atumwo AU kuria tutari na uma wohoro kana Djibouti de kumuhagura de kumuigathi twacoka nyinge tugoka munyui tuka hakuhi tugakora o tuko wa hiuci na ndaihu yo tuko wa hiuci ndaihu kwi angi meguku na ithindo ya ati thecera haha niguo igwe nyina ni njokeho na tukaigua andu aingi muno Americanite ni kangata ni ndende nyoro ona kwatuika icungwa onake ari oho kana ona kumanagia na hau icungwa onake hota kuheo nyingi igite kingi ciathire ciikurukire hana ho ati o uyu riri ararira kwi angi muno uyu ungi maugite munene tunyitire uguo matu turenge na ithuĩ muno uyu gwiciria ni wega andu mamenye maundu ma mothe gutirwikagwo hatari na muico. The end is there. Ona thaa ici turaria muico wiho
ndeto teno ndiajagia na kiambiriria yajagia na mwisho and then you work it backwards koguo ni uramenya niki urenda ku achieve urenda gwika atena Mount Kenya region urenda gwika atena Nyanza urenda gwika atena kuria kungi mitaratara yaku ya mwikira wa maundu ri hana atia urenda mundu that way ni ukwanjia ku build na undu uri urenda koguo it is my considered opinion ati gutiri undu wikitwo hawa kufluka na kuma day one ni kwamenyekana no kuheo giti giki muthuri Tigachagua tuika impeached so digwisi he undu ati wa kufluka uguo no ule wikaga ri ukigwa Kenya mo nikiroka kwa nyure of course ni ona kinya andu mauga ni ithu twafutagira tondu nduramenya giti giki nikiroka gwitu which is still legitimate really kana itikia deputy president na process ino kinya remove is political watho uthaka kanya kanini muno na kanya kanini muno tondu korwo ni horo wa watho mutherire ona tingithia kiria gugituikaga ndeto itoro igotini but is political na nikiona finally kura no ireikio no kurithie gutuike kura ni ciikio niguo gutuike haha muona ate haria mangimuona ate na haria hangimuona ate na nikiona kinya ona mundu ra move ni relaxite ni aramenya ithu tu na numbers tondu ara ni masainire uguo uria guthiire ni ithu tu anya muno twanengera na kuu kunge senate ituike igotiri we are good uguo ndugeciria ati na nikio my brother auga haha from the onset bwana Gachagua mheshimiwa athakaga kadi arorete igoti-ini muno muno na niraigua na ndeto ira riu mutwarite ku muno na njira nene ni kuga ndaheirwo kanya aguthikiririo akirwara of course yakorora ndagithikira we akauga dia cross examine ro right yakwa article 50 ni atwikire ndi na huthi na njira ira yagirire maundu ta macio koguo ndarathie na kuga maundu maingi numbers na ki ati he mundu eheririo haha kana andu akwa matikire kiro maikie kura kana he mundu aharacirwo arauga he right ciakwa ciorira handu hariku haha no njuge ni ona kiria kiramakia muno na ngwiciria mukenya ni ekwenda yurie kiuria giki informed muno ni uria mheshimiwa araugire Sunday mathibitari uhoro wa kinya kuga ni aroragagwo etio maita maya araumire na ndeto ndikiru muno na araweta president na amwera ndukanine ciana ciakwa ona maundu maria mangi mothe ino nyende kuria atiriri na professor haha ndeto igukinya hau ri twarie mari no ni munini wa president ona atuika na shokio ni gotikane uri ogiri athie no president uri muheaga wira kana akamutuma guku kana ndona ndeto ni kinyite handu bwana Njenga riu igakira ira ita having crossed the Rubicon to the extent that what happens even for the general public good twali ru twita Kenya ri tweherie emotions tweherie maundu macana kyo nyenda kimuri tondu kimuri tukaga haha tukorania ciuria tutigere ugudi gukuja ngudi kugatiriri ni akuikate ni aguthie ni aguthie no muhaka akorwo ha no muhaka akorwo ha na imagine fururi wina president na deputy marena na nenda kunjuraga na renda gwikate na renda kundwara ku fururi ucio ugukorwo wi fururi wa muthemba uriku mundu arigiaga homa urituikaga homa imako Mike mundu ahigwa hana tarathua hanini ri urituikaga mundu ahigwa ni nyambo araigire watu akuma ukaigwa na kugura tuika gutirathio ugacoka nyumba na uthia wira ukaigwa ta handu hau hathi ta hahingicana I think this relationship to me this relationship tinjaga ni relationship ru ikinyite handu andu manjie kurania riu tweherie maundu mangi mothe tweherie kuga ati anga ni no kana ni uri ungi is it possible at the president and deputy mathane miaka itatu mena relationship ya muthemba uyu na duga compare no na ire yari ya president William Ruto hidi yari deputy president it is not even comparable tondu gutiri gwakinya handu gwatuika ati president Uhuru kana MPs National Assembly na senators ne maigirira mutaratara wa kuruta deputy president William Ruto hidi yo na wa succeed to the extent that Senate ne auga giti ni vacant so do you impeached and then you are removed from office so utire gwakinya hau this is a completely different jurisprudence so italiona kana vuri is it possible ati ndeto no ikinya hau ukinya handu kinya hena mundu designate wa heo wira eterire gwika kindu kiria tugitagwo gwatho assumption of office na assumption of office kana guikarira gitiri Kenya ri ni gutuika sworn in
no hatigarite tu kanyamo kau kamwe tu never mind process ire ro thire ati akana egarire ko kana ethire ko no ni hathiite kinya process igakinya handu hagatwika ru he mundu uhetwo wira ucio urari waku ugicoka ujire relationship yo gucoka ati rivers yo tukumicokia ati because those are the question twagirwo ni kuyuria ta Kenya niguo turia atiri ndeto no ni kinyite handu igakera Rubicon ati ona twendete kana tuthiete tuhana ati ari ni wega andu meyurie ciuria very very deep tondu ni nginya handu ngoria atiriri no tugitire tuhinyiririe no tutite tukinyite ha no twike atia no tuthie jamba akuria gacie twathomana yetagwo mumita biro no gucie to ni sister cia mamita biro gucie amita bro no ri twamita biro wegetwo biro ni twarwaga nayo muno turi nini twa class 1 kuno no edidika na twarwaga nake muno na haro itu ni atiragirio kinyaga ningi tukarokera rucio waikara thiku ningi mukarua na no ire na ndiri rathira no iria no aika nawe na nikionaga ona thweri ni cia kinya handu igatindikana muno kaiga uyu haitu Mike uyu anaitwa Mike uyu ndio Mike nuko yangu usi Mike makinya handu makenana raji ya kinya mahuta kubali aishe ni wewe tikiro ni Mike kana tikiro ti Mike unakubali anaisha todo how nyamune uguthie kinya at what point as a country tukugatirira ayai na todo toraiga rinde tweno na tukiugaga ri riu ni akinya handu hatari ha gucokanu what exactly are we trying to prove and I think that's a fundamental question twagirwo ni tukuyuria emotion kado maundu muri makado maundu maria mangi kado turania atiriri relationship we know it moving forward what can be done ki watho twi hamunywi tondu ariri twina deputy president Muhagure yes uria igoti riheanite order kugwari okuo iki watho no bado no deputy president kana na security kana ndari ndonire akuitwo ni Murio Kevin Haria Makiuba whichever way it is nyingi twina deputy president designate no ki watho twiha according to the to constitution ni tore kugikika undu utakuaga ni athia thavari yes kugikika undu thiini wa bururi uyu twiha number 1 ni juga twina crisis kugikika undu tondu kwina mundu muhewira ni ruhonge ruria ni president akanominatwo agathie bunge akahitukio na agatuika ni mitaratara yothe kinya ni ingira mutaratara-ini wake akamba kwirwo nduguikarira gitikiria nduguikarira gitikiria ri he undu fatarikanaga number 2 he mundu nake urari giti-ini athie due process yothe ya kumweheria giti-ini kiu no acoka atiriri onerikite uguo gwatuika ni gwathi goti-ini na ni kwarugamio uhoro ucio kwamba gwika atikinya ndetona yake ya beike atia ithikiririo tonerauga he undu tathire wega ndina mane uroragira mubira Mike ningi hanania haha na nyamu ria etagwo video assistant referee VAR ati mheshimiwa Gachagua nehe red card no ni ra review kana ni red card no kone inuka no ni thiaga ndeto igacoka gathi na mbere kuri andu aria metagwa amarefari ya makarora na kuthutha nyamu no eherio thutha wa thiku ithano kana thutha wa mieri 3 agithaka game iyo ingi no ne imirire kiharo hindi iriku muthenya ucio nerie kiharo kugo timu ingi guthu ndari kundu ku na kyo ngiri ni tore uingiragia bao ya mundu tawo Kidiki na igiritie bao no he mundu raiganga nduraingiririe offside kana raingiririe hano kana kurathite kana hanite na keeterire referee no ario kiharo ndaumite eterire referee auge bao yaku ni njega yake atia a celebrate yo moko na iguru I think to me na nikio ndamba kurehe perspective yo ndori atiriri ndeto ino na tukiaragia ri na tukiappreciate ginya doctrine of separation of powers ri ira yugaga honge cia thirikari cikorwo ikiruta wira na kuheana gitio ri igoti riu ritiurutagira wira mass igoti riu rirutagira wira othio ino mundu ucio wi jaji haria no yo rio guku no yo rathikiriria kaigwa maundu maria marathi na mbere na maria marero bururi uyu na no yo roraga kona atiriri no yo ringi ona angi no maikaraga macira-ini ma ndigithoka magutikana muthuri na mutumia haria muthuri arauga mwanengerwo acoka mucii no tukuragana
na tũnakiona andũ kinya makiũragana kana angĩ makoraga ciana. And I think this is a serious issue, Mike, ikwenda yeherie maũndũ marĩa mangĩ ma gwĩciria na tũrani atĩrĩrĩ, how do we do this? How do we do this? Igoti rĩkĩrora rĩwe ũkĩona rĩkũrora maũndũ marĩkũ, tondũ of course watho no watho, na watho no mũhaka ũhũthĩke, na mĩtaratara no mũhaka ĩhũthĩke ĩrĩa yothe yagĩrĩire. But having said that, there are other factors. Process ĩno nĩ political kinyaha. Process ya kũingata mũndũ aingatwo ikinyĩte ha, na kũmũcokia ku reverse process ĩyo politically wa reverse na njĩra ĩrĩkũ, na waiga gwĩkĩke atĩa. Ũngĩcokia deputy president for example, nĩ ukuga president no aheana order, no mũhaka arĩheaga deputy president wĩra ona angĩcokio. Rĩu atĩrĩrĩ order no ndongera maũndũ marĩa magĩtũigata igoti tondũ igoti rĩkĩheaga na orders rĩrĩ kauga we ũthiĩ we ohe mũtumia waku mbeca cigana ũna ũhe gĩkĩ nĩtũrenda mũgũnda ũyũ no mũhaka kona ũyũ na we kwanza ndũgakuhĩrĩrie kuwe kwanza tũrona ndũrĩ mũndũ mwega ũiga ndũgaikĩra gũkũ. This is the conversation we need to have as a people. Tondũ twanjia kwaria watho we lose the bigger picture. Now the bigger picture is bũrũri ũrĩa andũ maraigua mena wagagu na kĩwagagu kĩho gĩtaramenyekana nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na mawatho maya mothe gũtirĩ watho ũroka ũtarĩ mwerũ ũtarĩ-ho, na ũrathikĩrĩria wakiri arakwĩrwo wathikĩrĩrio agakwĩrwo. But what about the reality on the ground? What about that reality? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga igoti-inĩ magĩtigane na kahiũ kana na mũcinga, no nĩ makinyaga nĩ twanona andũ makĩgera na ngero. I think that is a conversation we need to have. Yes. And it's not a small conversation. Luckily ndeto ya maũndũ maya mothe igoti-inĩ na rĩna hinya wa gũtuĩra ũmũthĩ kana rũciũ kana rĩrĩa rĩgũtuo, tondũ ũmũthĩ gwĩcia nĩ hearing na nona nĩ ĩrarutwo kuma mweri 24. Nĩ ũndũ very important ũguo tũraiga, tondũ ũguo tũraiga mũndũ takuaga nĩ athiaga ũgeni kũngĩtuĩka rĩu namba ĩmwe ndarĩ ho-rĩ, it will be a very crazy situation. Prof, na nĩtuona by the way ũrĩa syllabus ĩno yateng'erio. Yes. Atĩ ũmũthĩ mũrathoma chapter ĩno rũciũ mũkaroka gwĩka end of year exams. Syllabus yateng'erio atĩ onakorwo gũtira kũrĩa kũrekirwo rĩu tũngĩrĩ na deputy president angĩrarĩ kũrĩa Mashujaa. Nĩ atĩa tũreka twĩ ta bũrũri tondũ ĩno gĩkĩ nĩ gĩtami tũnengeretwo tũthondeke igoti ũrĩa tũkwenda, no mũrengarengere ndĩroka rĩu rĩ haha nĩtũkũndibana na mũnyui hanini mũrata wakwa, na tũkũndibana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, niĩ ndarĩ kuo January 2nd 2008 2008 ngĩhũrĩrwo nĩ mũthuri pastor wa kanitha akĩnjĩra nĩ mokĩte na please rĩu ndakĩrĩ thirikari-inĩ rĩ arangaĩra nĩgetha jeshi na andũ ciothe tũtware ku tũma protect. Rĩu nĩndagĩkinya ngũhota gĩkinyia riboti ĩyo, no mũthuri ũcio ndarauma thimũ-inĩ rĩu rĩ makinya Kaptagat, rĩu rĩ makinya aranjĩra ũrĩa mokĩte. Rĩu mũico-inĩ akĩnjĩra nĩ makinya na thimũ yake ĩkĩhora na ũcio ũgĩthira tũtirĩ twaria nginya ũmũthĩ. Arĩo kukana ona ndũĩ. Niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ndiũĩ ũhoro wa ndiũĩ tondũ pastor ũcio niĩ ndarĩ anjĩta rĩngĩ na namba yakwa akĩrĩ nayo nĩtwaragia mũno. No thĩna ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Kĩbakĩ rĩ twacokire thirikari-inĩ rĩ rita rĩa kerĩ na tũkĩeheria maũndũ macio nĩ ũndũ wa Serena process. Nĩ ndacokire tũgĩthiĩ handũ tũgĩikara mũndũ gwĩtwo Kĩbutha Kĩbwana na mũtigaire Stephen Njiru wa mwanake wa ũrĩa James Njiru wakiri na mũndũ ũngĩ nĩ tworirio atĩrĩ rĩu ũhoro ũyũ wothe rĩ ũgathira atĩa. I was very quick ngĩmwĩra ũhoro ũyũ ũkaninwo nĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa magoti, tondũ ona ũhoro ũyũ ũrĩa ũraragio magoti-inĩ kũratuĩkire marathire nja gĩthaka-inĩ gũtũhũra nĩ ũndũ matiramini majaji. They did not believe in the judges. Nikio marathire streets. Na ndandĩkĩte karatathi kau getagwo Courts of Chaos nĩgũkona mũtandao-inĩ gatumire ngorwo na bara nene mũno, no mũthĩ kũrĩa andũ aingĩ a ODM na kũrĩa kũngĩ matarĩ manjohera tondũ it was niĩ ndoimĩte South Africa, so I was not really deep, ndiarĩ gũkũ thĩinĩ wa ũhoro piũ, ũguo nĩngĩahotire kuga kĩũndũ
gigathitura andu nginya miena eri ndikana muthuri ugwitwo Jo wa Joy mutigaire akinjira professor tutironete mundu ungi ukuga uguo na uhoro cio na jwari uhoro wa manu gwatumire ndeho thirikari ya Kibaki tonio heo na hindi no githurano gikondio South Africa ndiratwara rugano ru nigetha ngwire atiriri ugikinya mweri wa kana mweri wa 2008 nitwatuite na itua ati bururi uyu utangigera njira ya watho the narrow and straight yake watho tutikarugama ringi twitare hamwe na Shumari na twitare hamwe na ndwa South Sudan na Sudan na kuria kungi tondu haria twakinya tuhana Hutu na Tutsi hatire tofauti uguo kindu kingi gutuguna ithino no watho uguo tugikara thi gucora watho nginyo menye ni twekirite impeachment ati president no eherie munini wake ndivyo twekirire that's a legitimate law yes tugishoka tukiuga ni tugwikira referendum nigetha tugikaigwa muragia gikaigwa ni anogio piu ginya ni gutunogetio no Ruto kana uguo mandu maruga manogetio ni Ruto muthie gatiba-ini mutigatire mugithie githaka-ini mau ni athirire mutikoe matharaita tucoke katiba-ini na mwethe njira cianyu cia kweheria mundu cio it is there tukiuga ati maundu mothe maitu marigeragera watho-ini nginya ugigahotwo githurano uigwe ni wahotwo uthie kuria gwithondekwo igoti special tutari twakorwo na riu Supreme Court primarily is about what is of issue ya president primarily no ngirora na no na jurisdiction ireko iyo na njira nguhi tukoiga katiba no yarongoreirio kweheria andu streets kumeheria mititu kumeheria baini maundu mathuka tondu maundu mothe maitu maricugagwo niki ni igoti leke turore amunyui na ria turathomithia ta mawakiri uria magatonya handu hariku na umuthi gutwika jaji wakiri ni ukwira uguo it's not that easy it's not very easy it's easier to become a president in this country than to become a judge. It is. Yes. It's easier to become a president. Ukira gutuika ke chief justice. Ni undu uria kuha. Beure yoke haha. Uhoro wa impeachment. Iyo turata 155 kana 151. Icio ciothe ugu iragwetwo ke wakiri. They are legitimate. Na kana ni kuhuthirwo irahuthirwo uru kana irahuthirwo wega. It is immaterial. They are legitimate. Ugu impeachment is a useful law. In our law, impeachment, it is there. Uhuru le, hedira we siririe ne ko impeach one Ruto no ete ma MP o the Ishongwa, ade de Nyoro, ariswa home, ade na numbers. Hedira mudu gwetuo Ruto kuligana na corridors of power. Dikir mukegu muno mwana ocio. Watu ikire ni mararia utuku na Raila nigetha matukanie numbers kahinda gakinya karia komeheria Uhuru struck first kaka kigira Raila oka ngeithi ni uguo tugithie nginya Uhuru arikia ki tamu yake ugiwe mbere yake hinya very good riu ri haha niho turakiuga atiriri Gachagua nake timukegu hindi ria menyire numbers ne ciaringwo na no menya ni aruite muno ni aruite namba citigoke ono githikiria clips cia kiuga we nginya muthe guka githikagiria ka oiga we ona thigari cia security ya Ruto ya Raila yeherio akoiga nginya getikira kurithania wera na ithuno security gakata of course the meaning is different yes no ni rahurwo to ni aruite hindi ya namba cia ingira na ndari na control he had no control tondu munene wake no urathikire no urathi go shake hands so he didn't have control uguo control yake ni kurumirira kamutaratara gake kaigoti na magoti macio mere ndari horo wamo riu tukoiga atiriri haria tukinyetio muthiri it is not by accident ti horo ati twamenye Gachagua ni amenyaga senate ni kumuhagura na ni afagite gugikia kiroko aya magithi gutwara ritwa ria muthuri murata wa Abraham kuria kiria bunge na ithu to submit documents ituki igotini so two documents left offices some to court others to parliament right haha moimirira ri gukigena gazettement
na waya ari maroiga gazettement ino tuike nullified ito nimekumenyaga uguo ikiriganira ki riera-ini yes tondu aya mathire kuga impeachment ino eherio na gazettement etuike suspended na githiti yagioka haha itiriganira riera-ini riu ri nitwagikorwo riu twina president deputy president elect na deputy president weheretio na agacokio na igoti uguo ki watho as we stand now Gachagua niwe deputy president and hatiri na kiuria gia gatatu kana gia kana at should now happen uguo oiga utakuwa ni athiaga ugeni if between now na hindi igoti rike pronounce kugihanika kaundu Gachagua would be sworn in as a president despite everything and despite everything but that tells you ndu wa maundu maria tugereire na uhoro cio wa karikaramia na ihenya ri where the country would be uguo tukoiga atiriri hau na hau riu uhoro wa hau munyu egukite uhoro wigi haria bururi uri kahinda-ini gaka if we believe in law no kuhorera tukuhorera tuge ore igoti rigatua niguo tugwitiki tugwitikira ure rigatua tondu the alternative to that ni twambiririe kuga riu mutumia ni akiingatwo riu ciana ici guthie cukuru ku hari kamwe karari haria kanini muno karari koge muno primary niko karacindaga riu korira thi oro uguo tondu nyina ni ekate ni athie riu ri tutikimagira macokano tutigike ati emiario ya muthemba ucio no uhoro ri wa bururi haria tukinyite ithuĩ as Kenyans na nikio turaheo gitio nginya ni cumari na aria angi musumari hwai turaria handu banyuaga cai handu aranjira atiri kai bururi uhana atia ati maundu macio turona guku na murathi oro ugu na mbere mutina mathina na gutire kundu turaigua tondu twina baba witu wa matuini na twina watho wake tondu warora constitution niguo yambagiriria yambagiriria na ngai igoka andu nigetha igoka aria mathuritwo ni andu mamarugamiri na hiera kiriku riu umuthiri twina andu eri korwo ni siasa turaria no ndiciarie o ni siasa turaria tuciarie turi na andu eri na andu ani andu njui ni personally itagutinda ngirwo eta personal level Gachagua tuthomete nake university agakorwo chairman wa DUSA Nyeri District Students Association na ninde wa Murang'a Musa tuli machairman tukanyitana tukathi na ngari imwe tukathi kwa Moi State House tukoima tukari na indo ndo hatire thina ora toima ni ko yatu akihurirwo no anyima mundu gwitwo Abraham Kidiki tutungatete nake thirikari yake Kibaki he is a Kibaki man primarily mundu wa Kibaki tondu siasa citu no ciganitio maita mere kurigana na moimerera ma 2002 andu a Kibaki na andu a Uhuru no kamuku ko gatirigathira kari oho ni kari ho at the back uni me I would be inclined go call now na Abraham no kamundu wa gaiko yari nigetha andu maturi professor ari mwena uriku nie gisiasa igikorwo mwena wao Kidiki tondu ni ngumenya ni nguhaica ngari yakwa thi njibe hau nja na ndonye gwakita gutinda ngiuria cio ciuria nyingi keri gacoka ngoigatire Kidiki professor tani na mugikuyu ararerera mundu mugi ithu tiroiga ati jeru cina ba professors na ithu tuli na wa macukuru wa micumari wa iratu wa kobokobo ino wa nguku wa mucere wa waru wa makonia titiguo turanega no ndukagweta wa matangi okay wa madhufuria na wa maturamu riu acio theri acio nio mugikoanogetio nio akoria atiri katwareirwo ha katwarogirwo no ati ithu tutingihota kuona Orengo tutingihota kuona Nyang'nyong'o tutingihota kuona cio tuwathi kwa jaru uguo kuhana riu for the first time wina mundu muthomu a professor wa watho ukoretwo ari principal secretary tugatete na njira ciothe agatuika waziri twice na agatuika senator once o Mount Kenya Wanyita agacoka akaisha gakinya haria kinyite na Kibaki ugi utaragia
aragia hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo kwaria nĩ Kibaki. This is Kibaki reborn. Kibaki reborn. Na kĩarĩ handũ harĩkũ hau rĩu no nĩ ũndũ wa emotion iria ciĩho rĩ tũtingĩhota gũthura ithuĩ ta Kenya andũ a Mount Kenya nĩkĩo kwarĩria Mũkenya andũ a Mount Kenya tũthure what works best for us. No ngĩtũkĩria kahinga-inĩ gaka ka nduma tũrona tondũ gagĩtwo kahinga-inĩ ka nduma no ũngĩtũkĩria nĩ gĩthũri kana nĩ ũgĩ hau no twakoma rĩu ciatagũrĩnjerie no ndarĩkia siasa mũrata wakwa mũnyui tũke kĩndũ gĩgwĩtwo watho ũmũthĩ ũngiuga Gachagua nĩwe watuĩka confirmed. It is not Gachagua's business whether wĩra. It is Ruto's business and the constitution. Na constitution nĩ rĩte maũndũ wega mũno. Rais ndarĩ handũ angĩthi kũhingũra mũnanda in an official sense. Deputy tariha. How yes. Ginya kware githe ndonire Gachagua nĩaragire. Ithe no amuonire hau. Na nakorwo kuo. Na nĩuronire Gachagua ũngĩ. Oguo gũtirarĩ Gachagua. Acha when it came to reception ni governor ũrarutire wĩra. Ni governor. It's by law. Yes. Tondũ Ruto nake ni mũndũ uhete watho gĩtĩo because he come from that tradition. William Ruto comes from that tradition of 2007 and beyond. Ati tũgĩkarega kũrũmĩrĩra watho bũrũri ũyũ nĩ ũkora. Ũguo rũciũ kana ũmũthĩ Gachagua ndikĩrĩo nĩwe deputy president. It doesn't matter what Ruto wants. It is what the constitution wants. It is what the constitution wants. Na ndĩrari ũguo tondũ tũtirĩ na njĩra ĩngĩ andũ a Kenya. We don't have anything else tiga watho. Na hau nĩho Gachagua rohegeire. Ũgĩ wa Gachagua wothe wakoma handũ harĩkũ. Na nĩ mũthuri mũgĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nake nĩ mũthuri mũgĩ mũno. Tondũ akomerera tumenye gĩtĩ kĩu gĩkĩ gĩa Gachagua kĩarĩ gĩake. Tondũ wahetwo nĩ andũ a Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa akĩhoria thimũ tondũ kwenda harona mũnene wa akĩhoria thimũ na mũnene wake nĩ atua ũrĩa atua press conference kwenda maũndũ mothe na akĩhorera agĩcoka gũtuĩka interior minister arahorera aruta wĩra wake kahora arafutwo ndwaiguire akĩnegena kana akiuga maũndũ aracokio ndarĩ ũndũ oigĩte rĩu there's a choice of two types of leaders. That is the opposition ya Mount Kenya. Doto ndutwika undu kauga kuga aria ne akuria na ithu turi na gukuri riu nako kau ne kuingira handu hariku to no turi urani kaundu kauka east na west no ithu ni tuwi wega Kibaki ndari wa west ari wa east tondu ithu ni twamuregete andu a Kiambu na Murang'a twamwitikira ha muico nikyo gutonya thirikari yake aingi maratonya yake ni ndatonyeta mumiru by the way kana uyu wa muthuri murata wako gwitwo Kirete Murungi ndari thini hau ni undu waku no ti undu wanako na mishuki of course. So na njira nguhi twina maundu meri omuthe choices between good political leadership and adherence to the law. Icio nicio ndaigira metha ya wakiri Munyui. Good political leadership na adherence to the law. Na ru oru ni ati mu Kenya unge wa kawaida edete mundu ucio kwaria muno edete mundu ucio ukuguthuka mundu ucio ukurugama arumi uri ungi na mundu rarahurwo na kĩori ũrahũrwo nake akaiguĩrwo thandu muno tondu ririkana mũgĩkũ ũcio no acagũrire Ruto ni kuhurwo. Yes, na tutigũikara haha twĩhenie ati na njue andu no mende kũriganĩrwo tutingĩikara haha twĩhenie ati Mheshimiwa Gachagua aingĩrire shareholder ekirwo interview. Yes, kinya kũndũ methiaga makĩrwo rĩu MP ndeithie gũteithũrana ndeto ĩrĩkũ ndangĩokire na kĩama gĩake na ũrore andũ arĩa marĩ na ciama ciao kinya arataitwo Mwangi wa Kĩnjũri na arĩa angĩ kana ciama ciao nĩ ciarĩ na impact region ĩyo itũ koguo nakorwo His Excellency Gachagua athire akĩoya kĩama gĩake gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩakorirwo na impact Mount Kenya region tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matuĩte matua na makauga marenda William Ruto ni ndiamũcagũraga let the records reflect ndia ke mwena ũyũ ngĩtondonaga onakorwo nĩ nyuma ngĩtwĩra nĩ ũkoneka na tũtietĩkagia no tũcindwo mwena ũcio twarĩ na kaũndũ keho. Now the truth is arĩa macagũrire mũigũ wacagũraga
ona nyimbo iri cinagwo na ki ona gutiri gwera gwati tugokira tene tucagurengania na ngania. So let us be honest with ourselves. Tutige kuga ati east kana west, tuge atiriri consideration ile mugikorwo gikona kyo Mount Kenya region ile tisia east na west. Number 1 nimendete kurugama na mundu uratuika ni arahurwo na ndirauga that is not there. Ndirari horo wa support yake mashinani. That one is there. Turari horo wa reality. Number 2 ni tuonire deputy president na president makiruta wira matari ndugu na ni tuonie maundu maria mariho. Ya ni tu maundu maria mathia na mbere kinya kundu mheshimiwa Matiang'i aheagwo wira kinya no arari si president kinya no aratumwo guku maundu maria mago no ko deputy president ko ni deputy president uria muhete wi mwandikite na murahe mushara for many months na nyamu kinya handu kinya gituka na igira campaign-ini munyakorea William Ruto ari naguo ni ati we ari na constituency yake ya ndora mawakagi nake na ni ahotete kuigira kinya Mount Kenya region na kuria kungi na akahota gukana na rugano different rwa mwikiro wa maundu ari andu maimire horo wa gatekeeping magithire uhoro wa ni hustler versus dynasty that happened na solution ni bottom up tutigiriganirwo. That is what happened. Prof na nene gukarania na hanini jugi atiriri andu acio matiarutaga wira wega na gutire katiba yugete ati president ahewira deputy president for the record, and I would like anybody to show me haria heretwo ati president no muhaka ahewira mundu uyu. Turari nawe haha deputy governor wa Laikipia haha tukiari horo wa the bill ira ikuria Senate county laws amendment bill 2024 iria marauga marenda guce kuonaga wira maheo wira mekirwo watho-ini ati no makawira fulani maheo na ni corona uririkane na heju no athomire nyamuyo maugite he handu mugite one of the provisions marenda ikirwo thini wa watho ni ati maheagwo notice ya mucemanio wa cabinet sufficient notice ati makeragwo mucemanio wa cabinet ri wakorwo muthenya muna thashiga no na hana. Can you imagine ati tuikire watho notice ya mucemanio it is provided for in law ni kuonania mundu ucio na maundu basically daratungana namo we ni uikia butu na kona governors na ugathi ugakora office-ini itirwo mai na kuria kungi ugakora waingira office yaku uguthiaga guruta wira ukiuma ugakora ngari na maguru mothe woria niki ukero makanika account makwira tuona ngari yo maguru macio ti mega oiga mathie magekirwo makathui marorwo mareho mangi riu wewe ukebanga. So we are saying it is not possible to work together. Todo katiba rauga atire you are the principal assistant to the president. So how will you work with munini waku tariwe PA waku ri waiga ndeko igira ngari ate gukingira ona waga kumwariria ona amuhe basics iria araheo cia security na maundu maria mangiri no ngiuga gutiri undu ageka ri na gutiri handu agakorwo ri na function cia kuona atiga korwo gite giake ri what would stop you ona wathie gwake mucie constituency yake kana hau hao ri ugenda gukorwo na wira na ndirikoragwo hokinya menyamanio yaku ri. That's why I'm saying toto ikare hama na twarie tondu ni nyendete kimuri tondu we have space and you know ya kwario ria kuri na kurehe andu itu into focus ya maundu maria meho tondu tukiaria na guku ni tukuga ni agucinda o ni aguthie but are we asking ourselves ni environment ino eri kume ukoma kiruta wira na wiro mararuta ri governor kiria kionaga ni personally digirwa na president de governor ona igiko jidete na kiama kiriko ni tondu katiba ni itikiritie ati national executive no ehe governor kana county government conditional kana non conditional grants no yuge no moke mwegene mewa kira level 5 vitali waku kugo president na governor relationship ya accounts for a lot ugikorwo no murahigisha na president kaudu takawationeka we deputy ona kuria we nafatana kaundu karani ndigwe handu hagukonie ri murimo turari horo wa murima ri na mutiraiguithania ri drono na no kagikinya guka not because that the deputy does not want but I call leeway ina na ndiga he kundu guko discriminate against or okay na members of parliament but I am saying a working relationship at the level of the executive ya president na deputy wake is a very healthy thing, absolutely healthy. Na dukarigana no tia governor na deputy ino kinya ni order papers nyamu iria ciandika unaona ni corona nyamu cia president irauga muthuri ni twamwenda muhe wira uyu athia kahingie
no kona no amuona akihingia mawira macio kana heto resources ya kuhingia mawira macio ukona ni atumwo kuna ni ararugamirira IBEC ni ararugamirira kamiti ya akiria katiba ni aheto kiwatho no ararugamirira ni arekate kaiga that relationship I don't know how prof will propose relationship with thodekwo because in the event kugituika ni gucoka no ukorirwo hena maundu maria tuigire handu mathie manyitane meke counseling meke atia matuike ne manyitana na matuika otherwise with the toxicity around them it is not possible to work. We will be asking for too much to expect them to work together. No, ado matiketie miaka igana. Ona timia ketwabe 3 years. Matikota guikarania prof ati. Tolerate. Asha. Drama from experience. Our experience as a people. Yes. Kana ni adu Mount Kenya, kana ni Bũrũri. 1964 December. Jomo Kenya ataki appoint deputy wake. Ndio twametaga vice president. Jaramogi Odinga. In less than 200 days, by April 1966 ugo the 700 plus otashiyagashikwa almost the same. Jaramogi ni alisainite agituma marwa no na by that time kwa point omudu gwito Murube by December the same year Murube nake ne atoma marwa alisain the same year no January neguo Moi achaguru 1967 oka ahoreide gituika ni kirimu tia kalika gumakobi kulikana ugithoma mundu gutokarithi da Philip Ochieng 1978 Kibaki athurwo as deputy, one of the longest serving todo ikara ginya 1988 almost 11 years vice na horerete no nake ungithikiriria andu ake makuhe rugano rwake rimwe heago rugano kenda guita maithori ati ni mundu rirutwo airport ya rebuti ya taxi ikurikana ngano ile ya nako and you look for them ugacoka ugagiuka haha thutha uyu munene ugakora ni herio kwareho karanja ikarire mieri igana a couple of months Josephat professor Helio ni Helio Josephat woka ru Saitoti ikara is one of the longest serving, he's the longest serving vice president Joseph Saitoti no na kio na longest serving mwaka omwe na mieri na ikarire office mundu gwitwo Moi athanire ataina ki na deputy riu othe tonduga no tuheane tuge ati Kenya atathanie na deputy atatu Moi agiathana na deputy ana 4 including Musalia Mudavadi uria waikarire for the shortest na Kibaki arathana na atatu no Kibaki mathire na njira tofauti mweno uyu ngiriu nake Uhuru Kenyatta has a singular distinction ya gwathana no mwe Uhuru athanaga no horocio hadi na thayo hatie na thayo miaka 10 na no andu aria mari insiders ni moy by March 2015 Uhuru na Ruto matiari mwena umwe ni moranitwo na if you want the evidence already by March the state of the nation speech ya Uhuru eheririe andu othe Ruto chill wale maratha no muthi chill Kosgei mention all of them, they were all expurged on the basis of corruption of course na amweno makiga nona niko balance mathafu but essentially andu aria Ruko pillars a Ruto othe makihera magikaranja Ruto akihorera ugithie. I think patience in the seat of the deputy president is what takes you home. Patience na calculation gukirireria tondu Moi akinyira gukirireria ginya wakinyu gakira Saitoti Kibaki aninire miaka 10 no mwe nundu wa gukirireria na hindi ria heririo Ruto Moi was so ashamed dagia mufutire amwire gite kia health nigetha resign Kibaki akira ku resign na akimenya ndi hatira agikara agitungatira andu in the Ministry of Health umuthe tugaga when Kibaki was the Minister of Health that is when there was health in this country nigo tugaga ukima hau mundu gwitwo Ruto alikia miaka yo 10 gukirireria he was patient akiwa munene wakwa
nĩarakinegena here and there nowe nĩ akiriri akiuga my boss yes rĩu korwo nĩ niĩ ndakĩrĩ Gachagua kũringana na controversy ĩrĩa ndaingĩrĩte nayo na maũndũ macio mothe nĩ ingĩakirĩrie kahora ngirĩrĩrie gakinywo ngakirĩrĩria nginya mĩaka yake atĩa ithiĩ no tondũ rĩu tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte rĩ rĩu nĩ igoti rĩ twetereire na igoti rĩ atua rĩgũtua it is not about how Ruto wants it or how Gachagua wants it. They will have to coexist. Nidirikanaga mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. The Kibaki is longest serving deputy. Na I served under the two. Kalonzo is an in-law. Onuki oro akwa. Na ahano deputy. There was closeness. No kwa na thina ati tondu mundu gwitwo gwakinya jamhuri no ginya office yake faketwe itua no gukorwo bururi na no gukorwo arinja tondu Raila no ginya akorwo arinja kana Kalonzo akorwo arinja ugo Kalonzo ni gutumwo ja for our function na kugu thio kageithirie ngana o deliver marwa maya as a special envoy o deliver marwa maya nigetha muthenyo ucio wakire ugatuika ni Raila ukuwero kamki kifaki ni ndwa protocols tondu there was conflict of protocol between the prime minister na deputy na vice president ugo gateka ukari ngwe kuma tene wajuria kihonia simply ni kiura igwa ndo makiaria na tutire na option tondu hindi ria maundu matuika ati matira ado whims cia ndo itirahota ku function properly then you constitutionalize them ukaisi institutionalize tondu tariu ni tuthia kuria cia mainiri njoke na kuuri you know kamundu utahete gitio kahana kaundu taigwa okikenda gakaheo muthigi ati niko kararutithia wira kia maini ugakaheo gitio tondu wa muthigi na muthigi ucio tondu there are things prescribed na no wathani ni muthamaki anyita the staff na kirauni it doesn't matter who he is kana wa miaka 15 uri mwita saa kana wa miaka 90 uri mwita saa riu gitigikia tondu twakinya haria twakinya kirumi giki gia deputy president na niyo retwo na githungu the curse of that office tondu tureciragia katife no jero ni kuhonia ndinahonia so na ti deputy o wa bururi ginya counties wito mudurita wa monyo okerie kiroko agithio kwa ne tharie agiria wote sogedi agiro ete zadali pea so euri ndu akonia horo cio what we need to do ni ko prescribe specific things iria hutia muraia atikana iritage performwo ni ko affect delivery ya mawira ticio the ati hindi oguthie kahinda hindo tegwikatia gwikatia you know gwero uguo no hari to maundu turi administrative ugatuika deputy president by law nibe uchiaga cabinet in the absence of the president o tore we wako ni ta jeshi guku gwitu jeshi the deputy and that's very clear ruto angekora tariho gutiri mundu ungi ungekorwo ari hau no CDF ngiruta wira ucio gutiri twika ati Gachagua no webe bururi-ini uguo akagate guard of honor by law no gutingiotekeka ndari kwa jeshi agithie ni by invitation kana rumirire munene wa makaria mucere no ti akaruta wira kundaruta wira kundari wira onoriku there he has no job there are only three people mena maira ku president minister na PS na minister dali na wira ucio nguo thina urari na duare na gogo da ko tondu duale na tondu ni overstretch re ndu wa friendship yake na munene akiriganirwo there is law ati goku ndungithie kuona munene mwina CDF tondu wewe kiwatho we munini gukirao gukira CDF no tuhote munyui na ngai no atuhotithie to fange maundu maria magitikiu kia deputy maria mahutitie muraia mekirwo watho-ini gitikiki kia deputy wa governor na mumarorwo maundu maria agirirwo gwika nigetha athurwo ri agakorwo nake na diary tondu ni mundu wa ngai aciaritwo ta governor diary ni yaku ri hari maundu maria uyuragia tondu ni njui muthenya wa madi uragwo na micamani eno kana ni kure kana gutiura micamani iki hau ni njui munyini wathikiria muno to ndaigwa kigwetwo muno
ndaigo handu ndathie ndorio ndero ndamuonia na governor namuria uri manja munyui wadakwira prophet riri number 1 muthugu ugaga if you are shark don't bleed, make sure you don't bleed. Tondu riu sharks icigiti kumenya kana niki ikuona thakame. That is very important. Number 2, duka expect bururi uyu ukorwo na 2 centers of power. Gutire hindi katibere thie yuge ati deputy president no makeke o no tondu mundu rashida president ni umwe, and I think that is where the crisis is. Ona uhoro ucio wa kuhewira governor na kina andu iri, it is there, but it will be very hard to legislate on the same. Na nejo senate ni gwika maundu maria gwika no urithio igwe gwathio gukinya na ndario ni nyendete deputy governors and I know they do a lot of work. It is a relationship, symbiotic relationship ya governor na munini wake niyo tumaga governor na munini wake mashaini, and we have seen it happening. Tondu riri umenye mundu onake ni politician 90% of the time na ni arenda kwambatira onake na twanona andu angi makorwo maria nini ya governor muthenya wa mbere akajia kuandamine governor wake reke tu wa mugacira gota wa muru tondu to mwe no mukoragwo ati urahinyiriria mwana uyu ungi twanona angi mana moka makajia kuhuthirwo ni andu na hau iguru agoka to ni aramenya mundu ni ekwehererio na akiokio igiti ona maigua marakarite muno ona wanona kundu kuingia andu makiuga maundu maingi. So what we are saying is this relationship no ria mundu okire giti-ini giki counts for a lot. Ona hinya ucio urenda wa ku negotiate ri na niguo andu maranjia kwaria ri korwo wina MPs woka nao aku 50 ri kana 60 ri ukuheo gitio muno taru Raila ndaraheo gitio atoni Raila ni arugama uguo no ni tondu ni ekuga orengo governor ni ugurugama ha ni eguthie bunge ugio na miliothia mburi marate cover impeachment ino tari ya ODM. So if you don't have that ability to negotiate, tiga ku expect ati ukore handu watho wathondekirwo waku special atwa gukuheaga mahinya ati niguo riu ona ungikararia mundu bado no guikara tondu ndari undu angika atia to nake no akinye handu ugi ati ni ndiraremwo ni kuruta wira tondu maundu mamekirirwo watho-ini na munini wakwa ndarandeithia kuruta wira uriku. I think we need to appreciate that niguo tukiariria andu itu tukamera atiriri but tiga ku expect maundu matangionekana. Hey ndake mwejikiria o hanini tu prof ndenda wikiria tugicokereria nijo no wikia buthio wi nao no nyingi no turicoka turania atiriri twathoma ki thini uhoro wothe take home ya nditimurano eno rukunguru ruothe rwa Gachagua na munene wake president take home niki andu ramwira pole twathoma atia ndurera mheshimiwa ni pole na ndigana no tukiambiria kumwira akihone ndamutumire ari othibitari riu kumanagia na haha ri muskiria ndu muskiria nduri riu kumanagia na no agitwarirwo thenge ya kiria ya thathi ya uguo ninyu mukimwe muno ri mwamuona mumwe twina thenge ya thathi tungikienda guthie tukimutwarire kuma Kimuri ni tabadira ya Kimuri ni session ya Inoro TV ni matanya makwa ati no turathie na mbere na gukunora uria kwagiriire na ni ngatho muno my advice igoti rihererie Gachagua impeachment nake eyeherie giti-ini kia DP athake uteti wake kivyake. Sisi tuko naye akauga na tumechoka. Ucio gina akauga wa ngari ekuria rari akauga hi Mike DP Gachagua and president mainuka hamwe tukorolanda teo kwa kiro ikagara kiria tutire nda thirikari itari na mwerekera atongoria maturoretie irima iriku muno ground kwina marakara na mirugamo ironeka ni miruru muno bururi wi handu hega niguo aroria na no igwa arauga mainuke hamwe kanitha naguo ni uracokire urarugama muno muthenya wa ira Sunday na muthenya wa ira kanitha naguo uroneka riu ni hindi uraruta maguru ngunia although ti othe no aria maritie na muno makiria ta mundu ta evangelist wirimo very close na family ya both you know both families rora haria araugamire arauga is very embarrassed nijo ni tuguthakirwo rugano ru tugicokereria tabarira ya Kimuri ndake tuikirie.
kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na view sasa. Hii mchezo ni ya ukweli. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Na uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Bena guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kavamiano. Kavamiano. Kanjĩra atĩ director atĩ kuonete igoti rĩrĩ tarĩ ni ngwapicwo. Miano no ria gĩtagwo njũa citonga. Like mwageithio mũno nĩ ndagĩtarĩ Paul Kevisho. Like emitambo-inĩ mũno akauga power tends to corrupt, absolute power corrupts absolutely. My advice to the current leaders, the future leaders, read Desiderata. Akauga gatho nyingĩ mũno nyuothe mũratwandĩkĩra messages cianyu. Ndenda tũthikĩrĩrie tu mũthenya wa ira Sunday kiumia kĩu gũkoretwo atungatĩri makĩaria mũno, na ayo no amwe ao nĩ ndacokire ndaingĩra harĩa YouTube ndakora nginya prophecies nyingĩ mũno iraheana ũhoro wacio. Ndenda gũcaria mũthuri ũgwĩtwo Maina wa OTC, Reverend Maina wa OTC. O wiki ĩno nĩngũmũcaria tũke tũikare nake thĩ haha atwĩre no kiugo mũraheana mũraga gũthi kwĩra athuri aya ũũ nĩguo mwathani arauga nĩkĩ. Nĩngũcaria Maina hii kĩndũ Friday. No tareke tũthikĩrĩrie atungatĩri na reverends na pastors ũrĩa marauga.
President William Ruto na munini wake Mũhagũre Rigathĩ Gachagua makoretwo magĩcora mbica ya atongoria etigĩri Ngai na akristiano arũmu. Okuma hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano ĩrĩa matikoretwo magĩtĩra kanitha na kũringana na ubori wao. Thirikari ya Kenya Kwanza mamĩoneire maru-inĩ na yaciarirwo na mahoya. No kuma gatarũ ka President William Ruto na Rigathĩ Gachagua kambĩrĩria kũng'etherwo nĩ makũmbĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ kanitha mũndũ arĩ wiki, kĩonereria kĩa ũrĩa ndũgũ yao ĩthũkĩte, kũndũ ona matangĩikarania igongona-inĩ iria mahoyagĩrwo na kũigĩrĩrwo moko. Government of the day, the government of President William Ruto. Atungatĩri arĩa makoretwo makĩmahoera hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ mahuhĩte coro. Because all the way till now I have always been thinking that this government is a government of God. Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu. Because it's the one we voted for. Kwa maana ndio tulioichagua. To our embarrassment. Lakini kwa aibu yetu. It's a government of fight. This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit. The Bible says that we shall know them by their fruit. And for sure there is no fruit of God here. The Bible says the devil comes to steal, kill, and destroy. John 10:10. And I repeat, the devil comes to steal, kill, and destroy. And this government has stolen, it has killed, and it has destroyed the economy. So for sure, hii ni serikali ya shetani. Ukweli. Mutungatĩri wa President William Ruto Teresia Wairimu mwene akiuga atĩ ta kanitha nĩ maraigua macambĩte kumana na rĩera rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩrĩ kuo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua. I'm sure most of us who are watching the television kamake negogerio ya ithu mwana ugeto kumithikiriria no kanitha ukaria ilimo akauga we maraigwa matire no horo na thirikari ino makauga tweciragia thirikari ino ici ne tungĩamĩigua ithuĩ twĩ haha akauga tweciragia thirikari ino nĩ ya Ngai na ina mithingi ya kĩngai no nginyanagia na hau tutire na bata nayo rĩu na marahoya muno ihoya rĩrarĩ iraihu muno rĩa gũtũma andũ aya othe mũciĩ atĩ othe tũrenda mainũke tiga rĩu deputy othe tũrenda mainũke ũngĩakauga thirikari ĩno atĩ the devil comes to steal, to kill and to destroy kauga nĩtũiyĩtwo maũndũ maitũ nĩ mathũkangĩtio akauga thirikari ĩno ti ya kĩngai kugu kwina maundu maingi muno marario ma thirikari ino na njui profeka undu hebuthe ukwenda kuongerera riria hakinyite haha hakinya haha ati kanitha oria kanitha ukirire ugitwira aya nio tuitireirie maguta riu niguo kanitha naguo no arugama no anjia kwajia kwira andu ao ati haha hatire Ngai ya ure tobe hela tuma ngetha tucoke tukiha ma reverends na tondu ni wega tugasperaga principles tondu gutiri kindu gituragia andu ta principles hindi ria tweheririe ritwa vice president tugikira deputy president ti kugamia twagamagia ritwa riu na njira ingi uhoro ucio twaurutire kundu gwitwo South Africa, right? Na tugiuka na principle itago integrated presidency. Integrated. Na it is tio ya America. No ya America in a sense. Ati president agikorwo ndari ho ndu agitumige kana kiria deputy ra continue. In the meantime magiathana they are integrated. Ona haro cia undu agirwo kumenya tondu uria mari integrated tondu concept ya yokire na kana le ciria riu yokire na mundu atungatira president Thabo Mbeki riu thiini wa Africa
kiherio America tondu nao makire na culture tofauti ithuĩ tukigĩa na nyamũ ĩtagwo integrated na nĩyo twekĩrire constitution ini na kuga nĩ integrated nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩra wothe wĩho nĩ ũtuĩtwo wa ma president na tu othe meherio andũ-inĩ mabatĩrio hanini nĩgetha mathurwo in a joint ticket rĩu kana nĩ wokire na andũ kana ndwokire na andũ doesn't matter the issue nĩ atĩrĩrĩ will ya andũ the popular will ya andũ ya muthura inyuĩ mwe joint no igwa na impeachment ya deputy ndagĩrĩirwo kuma kũrĩ president yagĩrĩirwo kuma elsewhere by the way to be sure tondu nĩ mwathurirwo jointly nĩ inyuerĩ muthurĩtwo jointly na maguta macio muitĩrĩirio mũrĩ hamwe this is the idea ya integrated presidency wanyita rĩu hau nĩho ngwendaga gũtĩtĩria nĩgetha tũrore tondu no ithuĩ tũgũtua mawatho maya na ithuĩ tũkũreform mũnyui ndũkeire ndingĩgeria mũnene tũtiga ũguo rũga governor ona hau rũgongo ona hau igaigũrũ nĩ gũkorwo ũgĩtũthondekera maũndũ macio ũkaririkana professor Kagwanja nĩ akwĩrire the principle guiding the relationship between the president na deputy wake nĩ principle ya integrated presidency na integrated presidency ĩthuragwo nĩ raia ihana the trinity ĩrĩa ya Ngai na ndũngĩheria roho mũtheru utige Ngai na mwana othe no nginya makorwo marĩ no nginya othe me hamwe nĩ integrated the political trinity ya binary handũ ha trinity rĩu ũcio ndarĩkia na ũguo tukiaria ũhoro wa duties na andũ gũikarania iyo nĩyo spirit hatirĩ spirit ĩngĩ integrated na ya fail no twereire political scientists na arĩa matheoreticians magatũkĩra na concept ĩngĩ tondũ rĩu nĩyo newest Nedakura in Africa is as new as 2004. Niguo Beki Amirehe in his office, integrated presidents. Before that, yambĩrĩirio nĩ andũ metagwo Madison kũrĩa America. Thutha bara nyingĩ mũno ciana deputy nginya makaratha gũkũ. Rĩu makĩũka na ũhoro ũrĩkũ ũcio. Rĩu na ithuĩ andũ a Kenya tumenye atĩ mũtongoria na mũnini wake they have no option. Na no tũcokerie Uhuru ngatho by the way. Atĩ we mwene under all the circumstances ni implemented to the letter the principle of integrated presidency tondu ona maundu maria mangi mekuyo matiangi no ri ongi togu marake yo mundu gwitwo Mudavadi na njira icio the supreme cabinet au bacio ni turiaria muthenya ungi tucoke mwena uyu ungi ari andu tungienda gucokeria ngatho bwana Munyui tondu ona kwena maundu ma turonire magithi na mbere kuria gwitu Murang'a hari muthuri umwe yehete gitio muno murata wako gwitwo Ndindi Nyoro ndiramenya twamuhurite muno ni undu wa kurugaruga bururi kire ukone katarahura Gachagua na reka atia no uhoro munene ni ati hindi ria uhoro wa Gachagua rokire ararugamire na Gachagua na ti Gachagua he stood with the principle ati uhoro dinetekania naguo na diko mobilize against mundu uyu na digweka ararugama na ki contrary to other people maratengerire ku mathii magamaheo atia magirugama na Raila na ari angi ati nigetha mukorwo mwiki ati mukorwo riu ni nyumu gutwika successor tondu Ndindi ni agira misbehave tondu uyu ni arago bari ambirie kuriunga guku bururi nigetha tukenwe ki twika ni ori ukweho gatikau no Ndindi ndaneka ugu Ndindi ararugamire ta muthuri ararugama ta mundu mugima na niĩ ndĩ na mwĩhoko Murang'a twĩna rũciũ rwitũ tondu rũru rũmenyagwo nĩ njaũ cia njaũ iria ciĩ rũru nĩ ruo kũmenyeka kwĩkĩ atĩ haha he rũru tondu kahinda kau bũrũri ũrakinyĩte hau ũrakinyĩte nĩguo kũmenyekaga arũme na tũhĩĩ andũ agima andũ matarĩ agima Ndindi nĩ mũgima Urio hau on the same breath tondu ni cia kwanyu riu ici turaria nyingi turacoka turona governor wanyu kumuhura tondu turakirikore twari murata wako kahinda karaya no riri ndauga atiriri amuona hurwo mbica haria mena mama inda na muthe utongoria umenyekaga hindi ria kwina thina ti hindi ria kwina buthi hindi kwina buthi ndungiuga ati utongoria ni mwega gutuika ati wi mutheni ti kuga wina wigiririki ndio kaheo indo niguo tukamenya kana wina wigiriki kana nduri utuika wina wigiriki ndio tani na wathani tukamenya wina wathani mwathani hindi ria ukagĩa na ukaheo wathani tuone uria urekira kirauni giaku ndio ndo igatirira Murang'a ri haria tukinyite Murang'a haria tukinyite
mundu uria ungiruga muguo ekahiro ige haria ne hega katihega ni Ndindi Nyoro. In fact ona gutuikaga na riria president enda gucagura running mate wake ama MP ria mamuhurire gwicia kura gwicia ni Jane Kihara na Ndindi Nyoro na Kimani Ngũnjiri gwiciria if I'm not wrong ndio makiria bunge niguo riu toguo campaign iyo na Ndindi ni muthuri wa bata. He's been very consistent and the beauty about him to siasa mundu kinya constituency yake no ekoro model constituency ni mundu urahota kuyalign muno na maundu maria magio no gukorwo magikwo na kurram mutaratara wa mwikiro wakwa wa maundu na gwiciria conscience yake ni very good. Gutunya wa ndunya tondu tushire wa mwega ta wa muru ucoke umenye Ndindi ni mundu wa gitekia mbere wa murata wa Abraham Kithure Kindiki. They are very close friends. They kuringana na siasa no ria irera inite na ona hindiria Gachagua hana ta makurwa na Ndindi they didn't do much. Ona micemania ya Gachagua no athia kore witu Murang'a na kuria kungi uguo kahinda-ini gaka kugerio ni ndiraria horo wa andu a Murang'a gwiciria riu ni twambiria kuona njau citu cia rucio mwaja kuona ni ha ni twambiria kuona ni ha riu icio ni ngirikie ukihoro wa makanitha bwana Munyui na ni twari mwena ucio wa Azimio turaderitu ku ngiyagirora mugongo riu twari mwena ucio ngi tondu ni ndakigire ni ona Uhuru angihitiria atia kana guthia atia wega mundu gwikite wega umuheage gitio tondu ni anjitikiririe nie na njira yakwa na njira ciothe iria njui na iria muwi ngorwo ndi thirikari ni yake makiri ya miaka 10 ndugicoka gutuike ati haria kamuthia-ini ndoko uguthio mutirike wambirie kwaria njuru ciake wambirie gwika ati aca ngiuga ni tuguikara Azimio o uria ikaire na tukiuthira indo citu tukithie safari park tukiria dina ya mamilioni tukiuma kuu tukithondeka micemanio bũrũri-inĩ kuria kungi na tugika o haria mundu angiatemeire itemi no ni gwagithire uria gwagithire no tukirora mwena ucio ngiri ithuĩ twoigaga ino ni bara ya kanitha tondu kai andu a kanitha ni manyita UDA muno twakimitaga UDA ndiakite Kenya Kwanza ni mamenyita mukono na njira nene muno riu mareverend mothe ona gutiri mundu ungiathire kwariria tondu ni gute mahinda maku mundu wa kanitha ndungiatire ukimwariria tondu ni gute mahinda maku keri ndukwendaga gikarakara agakira guthika riu ndio twara mathina kana reko kubatithiria mwana ona ndio tukina interest citu uguo na gwita harambe no urigithie no ndio matietanaga harambe tondu mbeca ciakire kwe nyingi ndio matietanaga harambe thutha uyu riu ri niki kiratuma mundu wa kanitha acoke mwena ucio acokete tondu Ngai ni aragia nao na Ngai ni ameraga wega na uru no hari maundu mathi namo maramera ti kwega tondu wathie mothi-ini gakabu-ini karia Sunday ukona kironaga mwaka muthiru na kiria kiroka ukamenya andu ni athiru disposable income gutire yes disposable income gutire ugacoka ukarora wako ni project iria wambiriirie cia kanitha gutire rakuririra taru kuria gwitu Kenya ndia twambiriirie kanitha ya resort hostel igikomune andu mekati na ndiri tuthiete harambe ithatu na ndiri yathira tondu andu merifarifa ici nicio mararuta riu ni hindi turikitie kugita wanyita twina mubango wa guthondeka kanitha njeru tutiga guikaraga nja na tumero riu ono muthi hau tutire turambiriria tondu mathabu timega reverend akanjira professor tuthie kuhoerwo gituike ukihoga tiga kakara kiheano nigetho gitwakire kanitha kamera hoyai no na uguo in other words ona kanitha ni renda change yes nigetha bũrũri ucio kihari urari tondu ithuothe we have matured in the age of Kibaki 2002 to 2013 tukiona prosperity mundu akihutia mbeca utahutitie milioni akihutia utahutitie bilioni arahutia bilioni ndi ya Kibaki then all of a sudden you wake up ugakorona ciana ni wale mundu kurira fees yes ukokira the other day mutumia yaku agakwira ndirenda undu muno ukamwira kuhikirio cio tondu kwa kwana ni undu wake tondu economy ni kuderete and the church is feeling it kanitha tungatagira andu uguo reverend wa irimu na ari angi
tikuga ati ngo tirikara maratirika aratao no marora gikihumo kyo horo uri ni undu wa andu kurega kuruta wira mari hamwe uria mathuritwo nugo kagia na njatukano igiri fight that's how she characterized it fight na do bara ne venom ginya vumu maundu-ini maya muku ugikuyu muku riu kona atiriri handu ha gutungatira andu turabiria kurwa ithuene tukahũthĩra mahinda maingĩ kũrũa handũ ha gũikara thĩ tũcire ũrĩa tũkũruta ndigiri tũrũĩ rĩu kanitha ĩgakorwo disturbed ũguo kanitha nĩ justified ũhoro ũyũ tondũ first progress yayo nyene ndĩrĩho tondũ gũtirĩ institution ĩngĩ ĩhutagio nĩ ũrĩa economy ĩhana ta kanitha tondũ hĩndĩ ya mũthũngũ kanitha ciena budget ciacio ni undu wa maundu maria ciekaga wakone Alliance High School Mugoiri Kahuhia na kuria kungi thukuru iria ciothe yakitwo ni miceni thirikari ni na kitengo yari nakio giokaga kuma either through foundations, the Royal Geographical Societies, the Royal whatever African Society icio ciothe ikarehe mbeca makanitha nigetha magatungatira mathibitari kone mathari kana Nazareth kana kuria kungi the Catholic the same ugu mari na disposable income they are serve community through health na through schools na spiritual na wadu tondu mena prosperity makamarehere kanyamu so the church was fairly stable in the colony na the beginning years ya independence yitu lu kanitha ni ciingihire na income igacoka gatwika ni yanyiha riu ukona ati ungirora kanitha ile twina cio ciakwo between 2002 na 2013 na tukinyita 2014 2017 ya ugurwa computer 2017 na ni gocio na gera kia burud ore kanitha yako ni muthuri gwitwo Karau na aratake ya Catholic gwa kiona hau ucoko gera kasarani ore kanitha ire hale tarikite ya Catholic you fight iconic churches ugicionaga Europe cirakitwo hindi yo tondu waki tuturana prosperity gira kanitha ire yathiririo muthi iguthina mbere so nina njira gwe kanitha is facing the same problem that we are facing na kana ni kidiki gutonya kana no gutonya the problem still remains ni tukuhota go concentrate na guthengia mathina ma andu aitu todo Donald Muga. Shalom Jenga. I love the brilliant mind of professor and lawyer. We need these minds in the government. Tell them we are happy for them. Kemure is a very educative. Bishop Martin atwera kuma Korea Juja. Oge nake arauga areto Reverend Kimani. Reverend Kimani akauga that's very true Jenga. We are the first people to know how the economy is doing. Yes. As pastors. Leo direkora I'm finding myself giving more of ungas and help to people than a year or two before. Yes. We need God to come through for us. Haleru makinyete ona wenyewe ni maraona nio mara have koheado idio na tenne adu nio maroka national hayo gya oleto Father Kenywa Jenga. That is very true. Nowadays in offertory I'm getting even sugarcane. Father, magetha ndu magioka. I'm getting even sugarcane and sometimes ogakora ginya mundu urehire matumbe meri. Tondu ginya mutu ucio wakura mutu ucio wa kuhe nguku irekie gutire. So akauga onio maraigua meta kanitha and they can tell haria bururi urathi. Nijo ni guikiria turaikiria no na arua tukira uhoro ucio yabe juge kanitha niguo heartbeat ya andu aitu na nikuo mundu wothe thia I'm sorry hanini tu mauta ukoro makipatch kuri gotine hedaike emwe daike emwe niguo tuke turikiririe tukirie soke kaida tariko nene Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings.
Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui, tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Extraordinary Car Wash Ruiru Kamakis nĩ car wash ya kĩrĩu na tũkũheaga executive treatment we hamwe na ngari yaku. Extraordinary Car Wash tũkũheaga ũtungata ta exterior wash, vacuum, interior detailing, underwash na buffing tukihũthĩra teknolojia ya kĩrĩu. Oho Extraordinary Car Wash nĩ tũrĩ na workstation ciĩna free wifi ya gũkũhotithia kũruta wĩra waku o wetereire ngari yaku ĩthere. Ningĩ twĩna cafeteria, kĩnyũthi, chemist na nyũmba cia mĩcemanio cia andũ 30 gũthiĩ na igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Tukoraga Ruiru Kamakis thutha wa Scarlet Lounge. Thimu nĩ 0727941734. Extraordinary Car Wash Ruiru, for extraordinary treatment. Female genital fistula nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩrio nĩ mũtumia kũgĩa na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ũyũ nĩ mũrimũ ũtũmaga mũndũ akaremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo ona kĩoro kĩnene. Mũrimũ wa fistula nĩ ũrigitagwo na no ũgirĩrĩke. Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kaunti ya Tharaka Nithi, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩrĩirie fistula camp ĩtarĩ na marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Chuka County Referral Hospital kuma tariki 18 nginyagia tariki 30 mweri ũyũ mwaka wa 2024 kũrĩ atumia arĩa mena mũrimũ ũyũ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya. Twĩ hamwe nĩ tũgũcokereria gĩtĩo kũrĩ atumia na airĩtu arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ wa fistula. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo hagũtiriha pole no ũrĩa andũ menda kwamba gwĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ wakairia tũthiĩte igoti-inĩ nĩ nderwo mwena ũrĩa ũngĩ wa igoti kũrĩa andĩkĩtwo a mohoro nao mambĩkĩte kambĩ nĩ megũkorwo tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu tũkorwo tũkĩigua he nyamũ ndagũikĩria ĩno ya preliminary objection. He mũndũ raiga dispute ĩyo ĩkuo yagwo nĩ gũkorwo Supreme Court na wake move igoti na njĩra ĩno formally because nĩ ũgĩthikagĩrĩrio marauga dispute cia presidential elections cikoragwo ciagwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ Supreme Court na no ndwakĩriganwo nĩ process ya impeachment igoti rĩrĩa rĩkoragwo na the court of original jurisdiction maũndũ makonainie na kwanza maũndũ makonainie na human rights na maũndũ ta ma interpretation of the constitution is the high court no rutone magithiĩte igoti-inĩ ngwĩciria tũgũthikĩrĩria ũrĩa marakĩenda kuga but I think these petitions are in the right court if you ask me. Number 2 ũguo tũkuga ũhoro wa kanitha. Kanitha nĩ heartbeat ya andũ aitũ
na kuu mutungatiri na father nio mamenyaga andu maikarite atia tondu mundu arwara ukinya ndeto kuu mundu aga irio aba ndeto ikinya kuu school fees yaga ni kuguthiagwo mathina maria moneka akinya magutunywo indo iria mundu aratunywo ni andu in fact na with a lot of sadness ukinya mundu rahuruka mundu rokorwo akionana nake na akimuhoreria ni mutungatiri wake uri uri mwita kakiuga andu acio ni makoragwo magithikiriria uria ngoro ya andu ihana koguo ri matua kwaria reka mathikiririo na omokire makanjagiriria ndeto haraihu na makaguide na mona maundu majia matigetere kinya ndeka mwisho ria guthukire mahane utaraia ya kawaida atiru marenda kugegutikiria ku resolve kana guteithiriria maundu riria mathukire na nijui kuna corona attempts cia kuiguithania andu na ona no wite mundu mwire wetiga gucoka kwaria muthuri witagwo Dr. Jerry Kibarabara ni murata wakwa ni mundu wi wisdom ya miaka mingi muno a gentleman has been there consistently ni mundu angikwira riu we Mike Jenga riu haha ndirenda warie ringi ona ungikorwo wi king wa bururi uriku ni uguthikiriria na andu a muthemba ucio andu stable andu mekindirite ona ni mekwenda riu mati kanya kau to gwita media na kuga declaration ino kana kuga riu mwaka o tutigwiko kana gwiko in fact maundu ma council area ithikagirio muno kana mataro maria mathikagirio muno ni andu na muno politicians especially at another level ni maria mwacemania mwaria mwira gwehingitwo na mwira na mwathie gacira gaka na hindio ni ukwira kinya mundu uririkane haria tuganitie na haria tutwarite na no ria kana ni kuona he's working logistically is a good thing gwisi riu ni okite wega ni ukiona no cio akiri kuria igoti-ini na igoti mwe no cio naguo ni ndona mawakiri make matongoretio ni mundu gwitwo Ndegwa Njiru makiri tayari muno gukorwo makianjiriria process ino twacokia ngatho wa mbere ati riu ni raigua wega koguo ni agwitwo ni arahota gwitwara kundu kuu umuthi ni gukorwo gwiciria kwi muthenya muraiha raihu riu tondu kumanagia na haha by the time iranjiriria koguo ni igoti-ini bica icio urona ni mundu gwitwo former deputy president kana deputy president Muhagure tumwite uguo agithie igoti-ini ni hindi araingira igoti-ini mawakiri make mamwe menake na ena mawakiri maria mangi ndona gwicira ndona muriu hau ndona muriu hau ni akoretwo ciana family yake ni ukurikana akinyuithio muma kuria gathara-ini ni augire ati ndukanarekererie family yaku tondu ni marugamite nake muno koguo ni njui ni tukorwo tukiingira ku tugure kurathi na mbere kunyi wiciangiritie njuge kanitha ona no nyende county governments immediately mawe watho wa county government act uhoro wa guthomithia andu maundu makonainie na participation ya andu ya governance ira twita civic education uti undu iraithi ta guthomithia andu aria mareheo ni kanitha na macoke makanitha-ini na mithigiti na kuria kungi mathomithia andu manjie kugia na basics about maundu ma mwathanire it is very effective no gwitia andu inyo kanitha icio ciina paralegals ciina kinya mawakiri ciina ki reke mutaratara wa mwathanire tugutiga gutuika no dispute resolution ukorwo kinya ni tura preempt maundu tondu andu itu makorwo matoi maundu maingi muno andu itu na matio horo wa maundu kinya manakoni na gucagurana na maundu maingi a lot of things na muno mwathanire ati niki gikagwo ni ugi niki gikagwo ni uri ugi ni ati mundu atangiwika na ni ati angiwika gucia kanitha ni mutaratara uyu ni thie gatagati-ini ka maundu mithigiti ni njui metanaga quietly na makanira ndeto ciao kanitha nayo ni role nene guteithiriria uhoro wa mwathanire wa matura ma mabũrũri uyu witu na muno county-ini citu as well yes tukirekereria ni ona nikugerwo hau tuge atiriri mbere twambe twicirie muno ta bũrũri tuge kanitha kando tuge other institution kando turore niki turenda na kindu kiria turenda muno ni thayo micini itu thayo matũra-ini maitu na thayo bũrũri-ini na gutire institution ingiruta wira ucio makiria ukira kanitha tondu niyo ina experience yo nene na kanitha ina space tondu tuthia githomo Sunday kuma Monday nginya Friday tiga hindi ya mutungatiri ya githikana
no thirikari no ihote kuruta resources either account kana kuria kungi nigetha kanitha tuike basis ya knowledge itu tondu twiragwo ni kirikaniro mundu wa Ngai oraga ni kwaga umenyo na kanitha ina chance ya gwika atia gutomenyo na ndogite ndingi that ona thirikari ya gatagati ni agi gugwiciria uhoro wa gusete kagina that this goes to the churches kana tuge faith ndu waki tondu they are the first port of call ne muraya the first port of call oguo munyuiga kaundu gothe kahanika mundu wa mbere kumenya akorwo ari mutungatiri na ni undu ucio kugigena kagina kau na we are capable taburu no tuhote kugena kagina kau no gakorwo ati kuhe andu othe kana rothe no gakorwo kari na wigiririki na gwatuika ati all wards all kiria sub county sub kiria sub wards tondu ikirikuo icugita polling station gukorwo kwina uhoti ucio ati mutungatiri uria wiho kana kanitha iria prominent tondu ciho gwitu ndibira demo catholic no ndakinya gwitu mucie ndungataga ACK unless wenda gutuika irrelevant ACK tondu niyo thiagwo ni andu othe ne bathikagirirwo ni andu othe kuranyita riu hau niho ndungatagira na ndirogwo ni kuga atiriri gutigiko kwina hinya kangata na andu ake kuga itura ria Kenya njeru kagina karia kagirio gutungataria ndiheaga mutungatiri wake wa Kenya njeru. It is not difficult na ginya county government itwataririku tondu haria twakinya ni atirire 2022 kanitha nyingi ciarumirire haria ciarumirire ni undu wa mwihoko ucio ati nitukugia na thirikari itu iri turumbuyagia. I think that's what Reverend Wairimu was saying. Ni twagia na thirikari ya Ngai igwaka nyumba ya Ngai na tungati andu ake a Ngai. Frustration ya kanitha now ni ati matanya mao matinahika uguo ni tukwendwo hagie na dialogue na mwisho uguo wakiri oiga haha kanitha nayo ndigetagirire ati hindi ya guthukire niguo turoka taraiyere ina uhoti ucio kuma kuri Ngai wa kumenya ati no njira no twagera tinjega na njira no turagera njira ya twagirwo kugera nino makoigoro tene nira tukoiga na kanitha ni atwirite na kanitha ni anyitanira muno na raia particularly hindi ya multiparty na hindi yo niguo twonire andu a kanitha mari murango wa mbere ti kuhura thirikari ta kurugama na kihoto andingi mwananzeki na ari okuru agitari you know andu aingi tutangihota kugweta riu na njira nguhi kanitha ina wira wa kuruta no riri one kiruta wira bururi utumenye ati ni witu na kiru haria turi tondu twi makabira macio mare tu 74 na mana kana 77 na 47 kuringana na uratara tumenye ati kindu keke gitunyitithania ni watho na tucokerie Gachagua ngatho na tumuhoere tondu ni uria akire ni undu wa gwitikira guthigoti-ini na tugacoka tucokerie munene wa bururi ngatho William Ruto ni undu wa gutuika patient tondu so far ni atuikite very patient tondu no gikoretwo na presidential executives ya kuga kaundu gaka kana gaka igotiriwa kana ligo kana tirigo no maundu ni mathiri kuena kanyamu kau presidential executives angiambiria kuandika na tuike gazetted no horo cio thiketia uthire no ni kuigino magoti no riu kahinda-ini gaka ahorerete nigetha bũrũri wiketia yonake tumucokerie ngatho na twire mundu araia wa kawaida mugikuyu particularly tuhorere nginya mweri 10 mweri wa kanana 2027 tondu muthenya ucio Ngai ni agatweka mweke tutwitua rita riri tuhige tumenye ni kutureka atia turathi na andu akiabu mukirikana muthuri ugwitwo Munyui kabisa na tukirikia na athuri ta njira ya tiriri twaje na Munyui tondu na ta igoti ri kwanjiria twathoma atia twathoma ki thiini wa horo wothe wa impeachment ino ya Gachagua twathoma ati impeachment up to now ni political na gutiramakania waingira handu haria akorwo i governor ukamenyaga no mwaka ko na relationship na MCAs one way or the other no ona andu ta kawira kuria matindi kuona kinya kuria makinya haya number 2 ulirikanage uka balance between andu aria mwina wako ni members of parliament ona mutendanite na ti uhiki tondu wagituika deputy president kana president ti uhiki it's not fun no ukaririkanaga ati mundu uria unge ku frustrate na njira nene muno ni abunge acio na senators
The same case with MCA, governor na MCAs na deputy governor na MCAs. Koguo aririkana ũguo nĩ ũkũhota kũbalance ũgĩthiĩ kwarĩria raia, ũkĩendana na raia, ũkĩhingĩria raia maũndũ marĩa areka, ndũgatip balance ĩno ya mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ wahota gũkorwo you are the best person na MP acio na MC acio rauga nĩ makagwa kana nĩ magekwo ũrĩa magekwo thutha wa mĩaka 4 kana 3. No nawe no waumia handũ haha. No, all you needed to do ni kuiguithania na andũ arĩkũ na kumathikĩrĩria na kũgĩa na humility. Number 2, maũndũ marĩa ũtaranidi kwaria tiga kũmaria. Na wako nĩ ũkũmaria ũmarĩrie kwĩ the right person na ũmarĩrie forum ya agĩrĩire. I think that's also very important. So turauga unĩra kanua ithĩke. Geria mũno tondũ warĩrĩ he handũ ndeto ekinyaga ũkona rĩu nĩ thire ũkoria na arĩkorwo tũtiakinyire haha. Nĩguo kĩyake tondũ nako nĩ gwĩtigara thutha wa mĩaka 5 ũrĩ mũkĩra nĩ thengio thiĩ na ndathi na gũkũ rĩ. No akĩuka. I think those are lessons that we are learning, but luckily rĩu nĩ tũkũgĩa na jurisprudence. Watho witũ no ũrathiĩ ũgĩkũraga, democracy itũ no ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, nĩ tũrona tarĩu nĩ tuona ũndũ ũngĩ tũtarĩ tuona. Na rĩu andũ makĩanjia kuona ona president moving into the future, onake rĩu the next moving into the future, rĩu onake president yũrĩa tũiga president angĩrutwo gwĩcia nĩ twanjia kuona rĩu no mũhaka maũndũ meragwo nĩ Gen Z angakĩrĩ tũrabatara angakĩrĩ gwĩciria nĩ kũrakinya hau. But ũndũ ũrĩa nguga niĩ, public participation law should be in place immediately. No mũhaka ĩkĩrwo korwo watho korwo wĩho watho mwega wa public participation. Tũtigage gwathwo na kũrũmĩrĩra matua ma magoti on an important part like that. Thank you muno. Lesson nĩ twathoma nyingĩ mũno. Ya mbere nĩ harĩ Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya. Twerwo atĩrĩrĩ, tũgĩcagũrana tucoke harĩ Ngai twambe tũmũhoe atuhe athamaki arĩa matwagĩrĩire. Tũtikanathiĩ na gũcinwo kĩni, tũtikanathiĩ gwĩkĩrwo maũndũ maya tondũ maũndũ macio mothe wekĩrwo no macoke mehere. No ũtigwo ũrĩa watũire. Rĩu nĩguo kanitha itigĩtwo, nĩguo mĩciĩ itũ itigĩtwo, nĩguo matũũra maitũ mothe matigĩtwo. Haya, wake nĩguo tũgĩkinya gĩthurano kĩngĩ kuma rĩu kahinda-inĩ gaka nginya mũico, tũkoragwo atĩ hĩndĩ ya gũthurana nĩguo tũracokanĩria meciria maitũ. Tũtigathure mũndũ tondũ nĩ atũhe, tũtigathure mũndũ tondũ nĩ tũraigua arĩa angĩ nĩ maramũthura. Tũmũthure tondũ Ngai aroiga tũthiĩ hau na maũndũ mothe twarora marorete handũ harĩkũ. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu ũrĩa twathoma impeachment yo nyene ĩna process igĩrĩ. Impeachment process nĩ kuma bunge gũka senate. That is political. Ũguo nawe mũtongoria wa Mount Kenya kana we wa Kenya ũkamenyaga atĩ wewe wĩ mũndũ wa bara. A politician is a warrior. No ũtarĩ na batoni ũkire. Wakorwo ndũrĩ na andũ na jeshi yaku ya kũrũa ũhorere. Tondũ magoti matigagũtua mũnene. Acha. Ũgatuo mũnene nĩ andũ arĩa menao. Nĩguo gwetire harĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Uhuru okĩrire kĩrora ndarĩ na andũ arĩa mahana na andũ arĩa maramũcokeria. Angĩ makĩmwandĩkagĩra marũa handũ ha kũmwĩta mamwĩre. Hĩndĩ yarorire ũguo akĩmenya ũrĩa kwĩbanga, akĩbanga na batoni yake na agĩathana na ũhoro ũgĩkatia na ũhoro ũgĩthira. Asante. Rĩu nĩ hau no tũkwenda atĩ watuĩka mũteti ũmenye we ngo yaku nĩ ajumbe arĩa makũrũmĩrĩire. Ũguo ndĩndĩ wakorwo nĩ arenda kwĩbanga ambĩrĩrie gũtũbanga tene ti rĩu 2027 ume wĩna jeshi no tũthiĩ kũhoya itĩ ũkaheagwo itĩ tondũ ũrĩa ũha. Very nice. Asante sana. Thuri tugacokia ngatho muno Prof. Munyi ngatho nyingĩ. Always a pleasure to come here. Yeah, tugacokia ngatho muno. Ndenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa igoti tũigue nakuo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo nyingĩ tũgĩikara haha o ũrĩa igoti rĩrathiĩ na mbere rĩ githĩ to ithuĩ twakĩamba kĩondo no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no horo kũrĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwarĩria rũcinĩ rũrũ. Asante sana. Kaitũ mũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa wa igoti kũrĩa mũnini wa president Mũhagũre Rigathĩ Gachagua athiĩte kũrĩa igoti-inĩ nĩguo cira wake ũkorwo ũkĩanjĩrĩrio kahinda gatarĩ kũnene. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.